Mũrurumo munene wa ngari ũragucĩrĩirie andũ a Sagana gũthiĩ kuona nĩkĩ kĩrathiaga na mbere. Mũrurumo ũyũ ũkĩiguĩka kumana na mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkĩire barabara-inĩ ya kuma Sagana gũthiĩ Karatina. Mũtino-inĩ ũyũ mũndũ ũmwe nĩ worerĩkana gũkua na angĩ maratigwo na nguraro thutha wa matatũ ĩrĩa ĩrageragia kũhĩtũka ngari ingĩ gũte mwerekera. Na rĩo mũthĩ mbathi ĩno yoka haha ĩkumĩte mwena wa Karatina, nao marori ma Mũcaina ĩgĩthiĩ ku overtake yahutia Nisani ĩyo yagũa, nayo rĩrĩa ndereba ona wa rori nĩ ekũgwa mwena ũrĩa ũngĩ ageria gũcontrol rori no yarega athiĩra igũrũ wa Nisani ĩyo. Waki wa barabara ĩno ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, aikari makiuga andũ aingĩ nĩ matereire mĩoyo yao ho kumana na matereba gũkorwo matarĩ na ũigĩrĩrĩki. Barabara ĩno nĩ mekĩrĩirwo slow down, makandĩkĩrwo nginya 15 km/h, no mũndũ arathiĩ na speed ya kuma 180 na 200, na barabara nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo, na hĩndĩ ĩyo barabara ĩyo nĩ njeke, ĩna nginya matũramu mwena, gũtirĩ handũ ũngĩgeria gwĩ squeeze. Na nĩ tũraigua ruo mũno tondũ ciana iria andũ arĩa mathikĩtwo barabara ĩno nĩ aingĩ mũno. Ihoya kũrĩ matereba nĩ metĩkĩre marũmĩrĩre mawatho marĩa mekĩrĩtwo barabara-inĩ ĩyo na nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya andũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.